Akuetwo ni ngari muthemba wa Land Rover Discovery kuma bururi-ini wa Ngeretha. Muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha uri urakinyire guku bururi-ini utuku wa ira ari na mwendwa wake Queen Camilla ni ekinyirie thingira-ini wa iregi guku Nairobi uria mukirwo ni President William Ruto na First Lady Rachel Ruto. Muthamaki uyu uria niwe mutongoria wa bururi wa Ngeretha no tiwe mutongoria wa thirikari ya bururi ucio ni athoitheirwo ni mbutu ya mbiraru na arathukirio mishinga 21. Thutha ucio ni agire na giikaro na President Ruto mbere ya gucoka kuhanda muti wa kiririkano mari na mutumia wake. We are alive. Kuma thingira-ini wa iregi muthamaki mari na President mathire nginyagia kiharo-ini gia kiririkano kia Uhuru Gardens guku Nairobi kuria wiyathi wa bururi waheanirwo na igirira mahwa mbirira-ini ya njamba itoikaine iria ciarwirire wiyathi mbere ya gucoka gucera Mashujaa Museum iria irio kiharo-ini kiu ari kiririkano kia uria Kenya yegwatire wiyathi kuma kuri Ngeretha miaka 60 mihituku. It's part of our heritage, part of our history. Yes. Otherwise we can't be allowed to take it. Kuma Uhuru Gardens, muthafara wa muthamaki urugameire mugunda-ini wa City Shamba uri uri thibitari-ini wa Mama Lucy uri ukuragio irio na njira ya unduire hatari kuhuthira dawa kana fataraitha undu uria muthamaki akoretwo ekireirwo kwa ihinda ria miaka 40. Thutha ucio ni acerire wabici-ini cia Nairobi Garage iria ni wabici cia kiriu. Na muthia kuhinga muthenya wake ni amukirirwo ni governor wa Nairobi Johnson Sakaja library-ini ya Eastlands guku Nairobi iria huthagirwo ni ciana guthoma hatari marihi na iria yakirwo ni Mungeretha miaka 54 mihituku. Icera riri ni ria kibururi na ni ria thiku 4 na ritanyitwo kugaciriria wiguano wa Kenya na Ngeretha na ni ritanyitwo nginyagia kwarahura ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini. Ado-ini Hakameme TV, Njitagwo Njoroge wa Kimani.